Akũragia atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrarĩo nĩ ndakũrĩa hoya ũrarĩire kĩ, ũkamwĩra mboco. Kamenya, "Oh, nĩ mboco." Okay. Na ũraigua atĩa? Ndĩrethũathũa. Koguo ĩyo no ĩkorwo nĩ effect ya allergy ya protein. Ndagĩtarĩ ndathiaga korwo akauga, "Wambui, ũrarĩire mboco hoye na nĩkĩo nginya ũrethwo." Nona so your first doctor nĩwe, na nĩkĩo advisaga atĩ andũ rĩrĩ, ũgĩũka gym rĩ, amba ũtige, amba wĩke research in your own way, nĩgetha onokorwo ndũrĩ exposed mũno na maũndũ ma fitness, nĩ ũkũmenya mũndũ ũrakũhenia, nĩ ũkũmenya mũndũ ũreka ũru. Na rĩu maũndũ nĩ magĩũkire raithi kuona information. So ũmũthĩ tũkwambia na tuga gĩkĩro qualified. Na ningĩ mũndũ nĩ abatiĩ gwĩka research ya registration ya gym. Yes, ta rĩu gym ĩno itũ ĩkoragwo ĩ full equipped na marũa mothe magĩrĩire gũkorwo me ma thirikari. Na nema. Ĩtagwo? Mega Gym Fitness Center, Koha Ngara, Chambers Road. Ĩkoragwo ĩna marũa mothe nginya ma thirikari, na tũkinyanĩirie ikĩro ciothe iria ciagĩrĩirwo gũkinyanĩrwo nĩ industry ĩno thĩinĩ wa Kenya. Koguo nĩ ũbataire kũrora kũrĩa ũrathiĩ, na mũno mũno ũkarora safety yaku, concern ya safety. Rĩu nĩ wonire nginya ũkĩingĩra gũkũ, ndũngĩũka wĩingĩrĩte, no mwaka ũkorwo wĩ biometric-inĩ nĩgetha ũhote ku access harĩa gate-inĩ. Nĩ wonire hena andũ marakũgiria ndũkaingĩre ũtaramenyeka nĩ kũ ũrathiĩ. Nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno safety mĩena-inĩ yothe, tondũ mũndũ no aume na nja oke gũkũ, akũiye kana eke ũrĩa angĩka. Then woka ũkarora equipment iria ciĩ gym ĩyo, kana nacio nĩ ikinyanĩirie ikĩro, ndũkae ningĩ gũka ũkiuma gym ũkone kĩ ũrauma na nguraro. Yes. Okay. Aya, tucoke tuge ta rĩngĩ ũguo tũroka gym, nĩ ũkoraga andũ moka urembo urembo manenos. Nĩ ũroraga mĩkĩrĩre na kana mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo ta rĩu harĩa ngĩingĩra ndona mugĩte, "Kindly wear the correct gym attire which include closed sport shoes. Please note, open shoes or barefoot are not allowed." So o gym kana o andũ nĩ makoragwo na rules ciao kũringana na kũrĩa. Rules cia gũkũ no ikorwo ti cio rules cia andũ hangĩ, kũringana na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ handũ hangĩ. No rĩu haha nĩ tũkoragwo na rules icio, tũtingĩciuga haha ciothe, nĩ nyingĩ. No kĩndũ kĩa mbere rĩ, mĩkĩre no mwaka wĩke. Ta rĩu nĩ ũrikara twĩ studio, nĩ werĩte acũcũ, cũcũ, tigai gũka na marita sometimes. Tũthiĩ na kĩrĩa ũgekĩra, kamũgutho decent, to ti kuga gwĩkĩra mĩgutho nĩ hena mentality ũgathiĩ kwa ngoma. So nĩ decency ya nĩ ũndũ ona ũgĩka mazoezi rĩ, ndũkagĩe nguraro kũringana na makuo marĩa wĩkĩrĩte. Ta rĩu rĩ, tũgĩka show ĩno, nĩ tũgũthiĩ safety cia treadmill ka macini ici cia gũteng'era. Nĩ ũkuona ũgĩthiĩte na gĩkuo hau rĩ, gĩkuo kĩu no gĩthiĩ kĩnyitwo nĩ nguo nĩ mũcibi ũcio ũgĩthiĩ. Ora gĩkũhũrithia thĩ, na ĩrĩa nĩ macini na ĩrahũthĩra thitima, koguo ndĩgũkũnyita yuge atĩ nĩ ndakũnyita, reke ndũgame. Ĩgũthiĩ na mbere gũgũthĩa. So nĩ tũroraga maũndũ ta macio. Okorwo nĩ outfit, okorwo nĩ kĩratũ, ũngĩrora iratũ iria twĩkĩte onawe Wambui, ũguo tiguo wĩkagĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrathiũrũrũka na gĩtĩ harĩa studio. Rora ona rĩu ona irinda gũtirĩ, nĩ kamũgutho decent, nĩgetha at least ũhote gwĩka mazoezi. Na nĩ twendaga mũno cikorwo ciĩ sweatpants. Twĩna Alice. Alice egũtũ akoretwo e client for long, so ngĩmũhũthĩra kana tũgĩka nake mazoezi, nĩ gũkorwo ena knowledge na nĩoĩ ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo. Rĩu tũkĩte haha tũkorwo na teaching point, twagĩrĩire gwĩka nĩ atĩa, ũtagĩrĩire gwĩka. Okay, so tũgũkorwo tũkĩthiĩ na mbere na big muscles. Big muscles nĩ chest, squats na rĩu ta ĩno deadlift. Nĩ kũmaanisha atĩa? Muscle icio nĩ iria nene, no ũgĩciĩka wĩkaga na muscle nyingĩ mũno ikoragwo ikĩ-involve, wanyita? So tũgĩka na tũkwambia na deadlift. So nĩ agwĩka 10, na agĩka 10 rĩ, ngũkorwo ngĩtarĩria, na nĩ arakĩerewa Gĩkũyũ tondũ akiumĩte Nĩ wa Kĩrĩnyaga, nĩ wa Hawaii. Yes. Aya. Alice, ũkũhe 10, deadlift 10. We. Tũthiĩ. Arĩa mugaga atumia matingĩhota. Yes. So Wambui, nĩ ũrona ũrĩa anyitĩte cuma ĩyo? Ĩyo nĩ grip mwanya. Anyitĩte ĩmwe ũũ na akanyita ũũ, nĩgetha ahote gũ stabilize cuma ĩyo na ndĩkamirũke, to ndarĩ na straps. He nyamũ ciĩtagwo straps ciohaga cuma ĩyo nĩgetha ndĩkamirũke. Wambui, ndũngĩambia wambĩtie, nĩ tũreka strength, no ndũngĩambia wambĩtie strength, wambie na Weight nene, no mũhaka warm up muscles. Ici rĩu ekuĩte kiro 20? Ici oya kilo 30. 30? Eh. Eh. Tondũ mba ĩno ĩiki ĩkoragwo na kiro 20. So na ikũmi ikũmi. Rĩu nĩ kũmwa kũwomaga nĩgetha twambie rĩu tũraria kĩndũ gĩtagwo how to progress. Ndũngĩũka wambĩtie strength training ĩyo rĩmwe. Ah, so Alice, nĩwekire 20. Rĩu kĩu nĩkĩ mũreka, Jesaya? Mũgĩka ũndũ ũgatũtarĩria. Rĩu thaa ici rĩ, nĩ kũwarm to warm nĩgetha tũ progress, tuongerere weight, tondũ tũrenda gũ train strength training. Hey. Yes. Ehe. Rĩu tũgwĩkĩra kĩbaũ. Wambui, he kanyamũ nyitĩte hau. Tũkĩaria ũhoro wa safety rĩ, kanyamũ gaka kahinyio kaingĩ nĩ ũkonaga street-inĩ andũ magĩka ũũ. No gaka gakoragwo ga kũhinga haha nĩ ũndũ wa safety, atĩ weight ĩyo ũngĩoya ũguo rĩ, ndĩngĩmirũka Oh. ĩgwe. Nĩ ndĩragĩciria nĩ gakĩrĩa. Aca, tikaba. So nĩ agwĩka rĩngĩ. Na thaa ici agwĩka inyanya. Rĩu ici nĩ kiro 40? 40, 60, icio nĩ Ai. kiro 60. Nĩ kĩ wauga kĩna kiro 60? Ĩno nĩ kiro 20 cuma ĩyo iki. Aya, so he inyanya, so Hai. Good. One, two, three, Ah, four, atĩa atĩa? five, Hey, mandũ ma Kĩrĩnyaga. six, Ehe. seven, eight. Good. Haya, he ũndũ ndĩrona. Ta rĩu niĩ ingĩgeria kuoya hau nĩ kũgũthithia. Ĩ haha ona ndũngĩoya, tondũ no at least ĩno nĩ nditũ harĩwe. Ehe. Ah, ũngĩrora ũrĩa gwĩkaga, agwĩkaga ũũ. Magũrũ. So ũgacomora hips, ũgathongia na thutha nĩgetha ũhote kuoya. Wona? Nĩgetha ũhote kuoya. Ndũraikara ũũ. Kũrĩ andũ moyaga atĩrĩrĩ, Wambui, ũũ. Ũguo ona noguo nĩ ingĩoya. Ĩ ũũ. Rĩu woya ũguo nĩ mũgongo ũrathũkia. So ũbataire ũtware thutha hips ciaku, ithiĩ thutha ũguo, and then nĩgetha ũkorwo wĩna raini ĩno, ũrehe hakuhĩ nĩgetha ũhote kuoya. No mũhaka mũndũ akorwo nĩ atrainĩte gũ progress. Yeah, nĩ, yeah, it's with the time o progress. Ta rĩu ũngĩũka ho ũngĩambia rĩngĩ na 5, ũthiĩ ũguo 10, after maybe a week or a month, ũkorwo or a month or so, ũkorwo ũkĩoya ici 60. Wona rĩu twarĩria ũhoro wa safety, no mũhaka ũkaige mũgongo ũũ, ũige mũgongo ũũ. So ũrĩa ũreka rĩ, one, nona ũguo ũgacokia na thutha ũguo, kahora, ũkanyita cuma ĩyo. Nakĩo ona wĩragwo ũkĩoya kĩndũ kĩritũ nĩguo ũbataire gũthiĩ kuoya. Okorwo wĩ mũciĩ nĩ ũroya kĩraĩ kana mũtũngi, ũguo nĩguo ũbataire kuoya. Aya. Tũciĩtaga kĩ ergonomics. Economics. Mĩikarĩre ũguo ya Oh, yeah. Nĩ tũkuongerera weight ĩyo, na rĩu ndĩrenda tũthiĩ 10, twĩkĩre gĩbaũ kĩngĩ. Ya, tunaweka twĩkĩre ya mũico tondũ twathiĩ tũthiĩte. Yeah. Kwĩrorera o tũkĩoyaga ũhoro wĩgiĩ safety. Eh? Haya. Ririkana, Wambui, wekĩra weight ĩyo ũkahinga, ũkamĩhinga nĩgetha in case ĩngĩũka igũrũ rĩ, ĩinaine rĩ, ndĩngiuma. Yes. So tũgwĩka Alice, ũgwĩka cigana? Three. He. So Ici ĩno nĩ kiro cigana? Ici nĩ kiro 100. He. Kiro Na, igana na rĩmwe. Alice we ndakinyĩtie kiro 100. Na kiro cigana, Alice? 63. Na nĩ arahota kuoya kiro makĩria make. Yeah. Hey. So rĩu haha nĩho twoka gũ focus na strength. So strength kĩrĩa ĩkaga rĩ, nduoyaga kĩrĩa nyingĩ, nduoyaga maita maingĩ, wanyita? Woyaga manini nĩgetha makũhe hinya, na nĩgetha kĩndũ kĩa mbere tugire nĩ technique, then When you lift, ũkahũthĩra, ndũkahũthĩra mũgongo, ũhũthĩre quads. He ithatũ. Ririkana ũgathiĩ chest out, then ũkoya. Tũthiĩ. Guy. Hey. 1, Ha. 2, Where? and 3. Where? 3. Where? Hey. So, Do it, Josiah. Do it. yeah. Oh yeah. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Atũbundithia atĩa? Atũbundithia chest out then. Ũgacokia ũguo. Then? Ũgacoka. Okay. So, ũguo. And then ũkoya. No ũhũthĩre grip ĩno, na no ũhũthĩre ĩno, no ũhũthĩre ĩno. Rĩu thaa ici twahũthĩra ĩno tondũ weight ĩno nĩ nditũ mũno nĩgetha tũhote kũ balance. So, nĩ hau ũguo, kamera yaku chest out. Okay. Ũgathiĩ thĩ kahora. Yes. So, ĩyo tũgũfocusaga na much of back, which is deadlift. Ĩtagwo deadlift nĩkĩ? Ĩtagwo deadlift tondũ weight ĩyo ĩkoragwo, tugaga weight hĩndĩ ĩrĩa ĩ thĩ ũguo rĩ, nĩ ĩkuĩte. So that's why tũmĩtaga deadlift. Wanyita? Yes. Na rĩu ĩno nĩ ĩno ĩwakaga out kuma haha ũguo nginya haha. So nĩkĩo tuga ina work large group of muscles na nĩ compound safety first. Ko we nĩ akuoyaga nditũ kũrĩ ũũ angĩkĩra belt. Yeah. Gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ na gĩa gatatũ, ĩndĩ gĩa kerĩ oro rĩu ona twacokereria. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzon Corporation, Evolving Women na IMI kuma Switzerland. Kuzon Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza, Thika Town. Tũgũtue njorua. Hĩndĩ ĩrĩa magathiĩ na ndũru ciao cia mbũri na cia ng'ombe kũrongoria Jehova rĩ, matikamuona, we nĩamehereire. Rĩu Mwathani kuma hau Mũtharaba akuirwo nĩ Simeoni nĩ ahotire kũgĩa na kahinya ga kũhota kwambata Gorogotha. Nyitanĩra na Bishop Hosea wa Hato mena Muna Njomo mzungu mzungu o mũthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Rĩrĩa arĩa angĩ marauga nĩ tũharĩrie mathiko make, nake arakwĩra tiga kũmaka, nĩ kũrĩ na thakame yaitĩkire ya Mwathani na nĩ ũkũhona. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ, ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o mũthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Tũrakũnyita ũgeni Mangu Gardens kũrĩa twĩna broti cia eighth na quarter acre ciĩ kũndũ kũhoreru na kũrakũra na ihenya mwena wa Thika Road exit 16. Mangu Gardens ĩratũma ũkenere mwago wa kwĩigua wĩ nja wa taũni ũtekwaga motungata na mwago wa taũni. Twĩna mĩcoro ngũrani ya nyũmba cia kĩrĩu, wĩcagũrĩre ĩrĩa ũkwenda kwĩyakĩra. Mangu Gardens kwĩna barabara njega, thitima na maĩ, rũgiri rwa ihiga, cukuru wa ciana nini na kĩharo kĩa mĩthako. Ũguo nĩ kũndũ kwega gwa gwĩta mũciĩ. Wĩgũrĩre gĩcunjĩ gĩaku kĩa Mangu Gardens ũmũthĩ kwambĩrĩria 2.75 million, wambĩrĩrie rũgendo rwa kwĩgĩra mũciĩ mwega. Tũcerere ũmũthĩ ũcagũre broti yaku. Hũra thimũ 0793 888 833. Mũgithi master Ngai mwega we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona manwairũ, Ngai ũrĩ mbere. Mũrĩmi wa mbembe, ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Kũhungura nĩ tũhungurĩte ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu sub county, Meru County. Kĩhoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca, even emotionally nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya Menya Kĩhoto Gĩaku, ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, tũgoka nginya hau haku nja na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia, namo mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku oro mũthenya wa Juma, na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Hey, wĩroreri twacokereria twĩ gym live gũkũ mwena wa Mega K. Yes. Nĩ ũndũ wa rĩtwa ũrĩa nguĩte haka ndĩrakĩririkana rĩu hau nĩho ndĩ na maũndũ marĩa tũraruta gũkũ nĩ makuonia live na mũno makĩria tũrarora safety na ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩmenyerera kuma mĩhumbĩre ya gym ona nginya kuma nguo iria gwĩkĩra na ona nginya hĩndĩ rĩngĩ mĩnyerere mĩoere maũndũ macio mothe. Josiah ndarĩra ngerie kuoya cigana. Aha. Ehe, ĩno nĩ ndaruta njokie. Cokia. Gaka nĩ ga kũ-protect. Gagũteithia ndũkahihinywo mũgongo. Nĩma. No kũrĩ mekaga matarĩ na kocwo. Na nĩ karauma. Ehe, kabatiĩ gũkorwo atĩa? Kahana kahana ũguo. So, ingĩra hau ũguo. Haya, mũgatingĩbatiĩ kwetherwo rũrigi. Haya, ũguo. Haya, ndarĩra. Aha. 1 1 2 3 3 3. Ũgaikara nako ndagĩka cigana? Aha. 3 3. Aya. Then ha ndĩreka wega ndũngĩaria wetagĩrĩra kũrĩa ndĩragwata kuku. Ndĩrarora atĩrĩrĩ. Then 5. Ũrenda nginye 10? 5 nĩ njega. 5. Hey, ũmũthĩ no ngwĩgũrĩra gacoda. Ati soda wa mbui. Ngũkwenda nyue kĩ? Good. Ũcũrũ. Hau nĩ harehe kĩũria kĩega. Twauma gym. Andũ amwe maumaga gym mahũtĩte, mũndũ agathiĩ gwetha gĩa kũrĩa. Tũbatiĩ kũrĩa kĩ? Mũrori, ndũkariganĩrwo twĩna Alice. Alice nĩ mũthĩ nĩwe ũrandeithia, no rĩu haha no nikuruti hĩndĩ ciothe ũrehaga andũ moĩ tũũndũ nĩgetha onie mwĩroreri ũrĩa itoĩ. Nawe no me kũrĩ ũndũ ũĩ itoĩ. Hau naho. Yes. So ham tuma na ciũria ithatũ. Number one, nĩ mũroraga marũa nũ wandĩkĩirwo kĩndũ kĩna nĩ thibitarĩ? Number two, ũhoro wĩgiĩ tũkugĩte ũhoro wa kĩ safety. Safety, yeah. Ya safety, akorwo hihi ta rĩngĩ nginya nĩ ũrĩa mũhuraga indo mwarĩkia ũhoro wa gym. Ũtheru, ya. Na ũtheru. Na ũndũ ũcio ũngĩ tuga nĩ tũkũrora rĩrĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ kĩ? Tũrore atĩrĩ, Wambũi, na gĩkĩro gĩkĩ gym nĩ social place, koguo no ume na mĩrimũ ya ngothi tondũ andũ nĩ magĩthithina. Okay, nonire rules citũ no mũhaka ũke na iratũ tondũ ona magone tondũ ũngĩka press ups nona gũkũ nĩ gũtheru, koguo gwĩka press ups na alafu no ũcoke wĩhutie handũ nona, koguo nĩ tũkorwo tũkĩ maintain ũtheru wa igũrũ mũno na nĩ tũkorwo na disinfectants icio nĩcio kũringa. Afu he kaũndũ ndĩra notice na nĩ njũĩ kamera itũ nĩ ĩgũthiĩ ho, floor. Ta rĩu floor ĩno rĩ ĩragũteithia rĩrĩ, Wambũi, rĩrĩa ũrakinyanga ũguo rĩ ĩna shock na kĩratũ kĩrĩa nakĩo bado no ramba. So ũngĩrũga na igũrũ ũguo kana okorwo nĩ ũndũ ũreka toguo rĩu tũgwĩka haha deadlift rĩ, rĩu ĩno nĩ ĩgũteithagia ku absorb shock ĩyo, ĩka reduce injuries. Korwo ti floor ta ĩno ya ramba, nĩ gũkorwo na floor ici cia mbaũ, yes. Yeah, icio nĩ expensive, no it's worth. Yes. We nĩ ũikarĩire hau rĩngĩ nĩ wathithina. Twĩna nyamũ cia kũraga bacteria na viruses. Ũkahihinya, ũga spray, ũkahura, ũgatiga handũ hau he hega. Rĩngĩ nĩ wathithina, ũkahura, ũgatiga handũ hau hena. Ĩ marũa ma thibitarĩ? Nĩ tũrĩkuya na topic ĩngĩ, Wambũi, tũrarĩrĩria ũhoro wa procedure ka processes cia kũjoin gym. Nĩcio rĩu tũgoka twarĩrie ũhoro wa fitness test, na icio tũgoka tũkona inductions kũu thĩiniĩ, tũthime blood pressure, okorwo nĩ marũa, history yaku tũkamĩoya kũringana na fomu iria tũkĩihũragia, nĩgetha okorwo wĩna mũrimũ kana umĩte kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, tũkaria na ndagĩtarĩ kana agoka na kĩrĩa kwandĩkĩire, ũkarora ũkona kana mũka na referral mũgakorwo mũkĩwaki na ndagĩtarĩ. Angĩkorwo wĩna mũrimũ kana condition, tũgagũtũma thibitarĩ kana he specialist and then ũgagĩũka, tondũ ithuĩ onokorwo tũkorwo ũgima-inĩ wa mwĩrĩ, o ndagĩtarĩ nĩ akorwo mwena ũrĩa kũrĩ wa higo, kũrĩ wa maitho, koguo tũgũtũmaga kũringana na harĩa ũrĩ. No rĩu nĩ ũkoraga ithuĩ kaingĩ fitness trainer nĩ twaka na mandagĩtarĩ aingĩ, to kaingĩ tũkoragwo rĩngĩ ĩ rehab nona. Rĩu thaa ici ndĩna andũ ta atatũ ũguo a nerve, nĩkĩo ndĩrakorwo ngĩaria ũhoro wa nerve ĩyo ya kũhihinya, nĩ gũkorwo andũ nĩ marĩa ũru matirĩ na hinya. Thaa ici rĩu haha tũrathi rĩ, mũcibi ũyũ nĩ one of the safety precautions, tondũ no mũhaka tũgitĩre joint citũ na nĩgetha twoka gym rĩ tũgakorwo na wagĩrĩru mũingĩ gũkĩra macũngĩrĩro atĩ nĩ hathara kana nĩ nguraro. Rĩu thaa ici tweka deadlift, tugire atĩrĩrĩ, tũkwamba tũ specialize na tũrore muscle, big muscles iria andũ mendaga gwĩka gym. Kũrĩ mazoezi andũ matendaga gwĩka gym, so mokaga makauga niĩ ndĩrenda ũũ, no ici twĩkĩte cierĩ nĩ iria andũ matendete gwĩka mũno tondũ nĩcio nditũ na nĩcio ihũthagĩra energy nyingĩ na akili. So thaa ici tũgwĩka squats, na ũrĩa tugire tũkwamba tũ warm nĩgetha thakame ĩgĩceracera, nĩgetha haha nĩ tũgũthiĩ twĩke kĩndũ nginya gĩtagwo spotter. Spotters nĩ ũrĩa niĩ ndĩ ta fitness instructor ka trainer bataire gũgũteithia angĩkorwo nĩ ũroya weight ũrenda gũkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ na nĩ ĩrakũremerera. Yes, so Alex, tũgũthiĩ ũtũhe 10. So nĩ squat, alafu nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa mũndũ agĩrĩire gũ squat. Yes, give me 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, good, 7, 8, 9, and the last one. 10. No ũndũ mũndũ athiĩ erutĩte wa ya koguo ona ithuĩ tũtiakorirwo tũĩ maũndũ maya. Thaa ici nĩ kũom tũkũomaga nĩgetha mwĩrĩ. Haya, rĩu tũke atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũbata gwĩka ũgĩka squat ĩno? Ũgĩka squat ĩno rĩ, kũrĩ andũ mekaga squat atĩa? Kũrĩ andũ mekaga squat matithiaga thĩ, makinyaga haha wambũi. 1, 2. Aya, kũrĩ angĩ mokaga magathiĩ nginya haha thĩ magacoka. Ona? Magathiĩ nginya haha thĩ magacoka. Heta ũguo arĩcieka agũkinyaga hau ũguo agacoka. Hau nĩho wagĩrĩire gũkinya. Tondũ ũmenye wathiĩ thĩ mũno ũkoragwo ũkĩ extend more of knees. So nĩ maru ũkoragwo ũgĩthũkia. Angĩkorwo ũrakinya haha gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũgĩka tondũ ona gũtirĩ motion, ndũra full, ndũra exercise muscle icio fully. Okay. Twĩkĩre cigana? 20. Ndahũthĩra mũgongo gũkĩra, arahũthĩra quads. Tondũ nĩ ya quads, no ĩkorwo ĩgĩka atĩ muscle ici na ici cia na thutha. Nĩ ndauga nĩ wenda bikini body. Reke tuone araigua akoya ke. Tuongerere ke Alice 10. Aca. Reke tũigue arenda cigana. Aya. Ndiahota kuoya cuma. Weight ya nene wa mbũi rĩ, wohaga mũcibi ũyũ nĩgetha ũkũnyite. Nĩyo weight ya gũikarĩra. Tondũ nĩ ahinga mũcibi. Ĩĩ, na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tweka ũhoro wakwa nĩ ndauga atĩrĩrĩ, core muscles ĩgũteithagia ku absorb shock. Nanyita? So the moment wohe, ta rĩu ndingĩkũnyita haha ũguo rĩ, ũguo rĩ, hehe movement ĩno ona ndũngĩ move, rĩu ĩgũteithagia gũ stabilize. Yes, tondũ weight nĩ yaritũha, ĩgagũ stabilize nĩgetha ĩgateithia nginya disc ũrĩa cikaire igathiĩ igakorwo airline nĩ ta kũnyitwo ũguo. Gakĩhanaga commando. Yes. So ũhana Na ũguo. nĩguo ge kanini na nĩguo karoya indo nditũ. Ena hinya. Rĩu nĩ mahĩndĩ-inĩ ena hinya. Na muscle na joints. Ũgĩka weight training Okĩte gym mĩaka igana? Rĩu Alice nĩ agũtwĩra ekĩte mĩaka igana. Alice, ũkĩte gym mĩaka igana? 8. Yeah? 3. 3. 3. Mwĩroreri niĩ njũkĩte gym mĩeri 3. Yaani thikũ ciothe cingĩo cionganĩrĩrio njũkaga atĩa? Ũkaga ũmũthĩ. Tukauga happy new year ũtarĩ wacoka. Haya. Tuhe. But Kendikeherere kamrembo. Aha. Give me 8. Hiyo ni 8 ama? Ngapi? 10. 6. 5. Ah, twende. 1 2 3. Go. Up. 1. Good one. Afu wambui kũrĩ ũndũ ngũkwĩra. Nona Ici nĩ kiro kĩ 80? Agĩ squat rĩ, nona nĩ ahingũra. Nona nĩ ahingũra maru, ndũbataire gũthiĩ ũmĩtie ũhote gũkorwo nĩ ũndũ wa flexibility ya joints. Nice. Out. Out. Good. We. Out. We. Tũthiĩ? Ekũraraha. 1 2 go. Nice. Out. We, Josiah nĩ ũkũraga mwana wene. Na tũke hau on a serious note. Yeah. Let's say Alice atihio gym. Egũthitanga ũ? As a gym instructor, I'm qualified. I'm supposed to make safety yake ĩkorwo ĩ igũrũ rĩakwa. No understand? Na nĩkĩo anyone areka tondũ ta rĩu rĩ tũkiuge nĩ wa thitanga facility. But at the end of the day no no responsible. Nĩ Josiah. Nĩ Josiah. Na nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ gwĩ trainer make sure nĩ akinyanĩirie ikĩro. Manyita? Ta rĩu ona andũ arĩa makoragwo me life saver, andũ arĩa mekaga life guard, mũndũ angĩthiĩ kwĩra maĩ-inĩ, We nĩ wambaga kũnyitwo ũkahingio na ũgathiĩ process yacio, tondũ you are responsible for the safety of that person, na no ũbataire gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa areka kana e safe, tondũ niĩ bataire kuona danger ĩtahapenĩte. Ici itangĩkĩruta hau. Ũngĩruta hau. Icio ndingĩruta. Na niĩ no ngwĩre ndũkarute. He, nĩ wona i good. So ehe, nĩ tũgwĩka ingĩ igĩrĩ with the same weight nake. Nyonie client. Kiro ite. Tunafanya mbili, nyonie atĩrĩrĩ, ũbataire gũ-spot mũndũ atĩa, tondũ he gym nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo progress. Tondũ angĩ squat ĩno for that long, ũthiaga mwĩrĩ ũkamenyera, gakorwo nĩ kaũndũ kahũthũ, na tondũ nĩ wenda gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩ hau igũrũ rĩ, no mũhaka ũteithĩrĩrio gũthiĩ hau. Nĩho hetagwo kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, spotting. Spotting nĩ gũteithĩrĩria mũndũ ũcio athiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ongereire kawĩti kangĩ igũrũ, nona? So Alesi. Spotting ya arũme na na atumia atumia ĩkoragwo ĩ different. Ah, nĩ wamenya nĩ ngwenda gũka hau. Ũgĩspot mũndũ wa mbũi, ndwagĩrĩire gũthiĩ mbere, wagĩrĩirwo gũikara thutha nĩ ũndũ wa safety, na ũmenye weight ĩngĩkorwo ĩ nditũ no akũgũithĩrie, koguo nawe nĩ ũbataire gũkorwo ĩkĩ. Rĩu ĩ spotting, ndĩrenda kuonania spotting ya ladies. Ah, tũthiĩ. So ũkaga haha ũguo, wambũi, one to go, give me three, ũkahutia tu hanini. Yes, ũkahutia tu hanini. Up, up, the last one. Ũguo wanyita, cokia. So yathurire gũspot mũndũrũme nĩ raithi nĩ ũndũ wa gender, niĩ na mũndũrũme. So no rĩu gũspot ladies no mwaka ũrehe professionalism, nĩ ũndũ wa nginya image yaku na image ya client na image ya wĩra. No angĩkorwo is a lady to ladies, ĩyo no anyita ũrĩa ndĩramini, no ũkorwo wĩ more closer a lady to lady, tondũ nĩ gũkĩrĩ ladies trainers. So no tũgĩe na one of Ũrĩa kwĩrutĩra Thomas mena Alice, ndĩrona gũkũ gym nĩ mapro. Yes. Karibu, Thomas. Yeah. Eh, aha. So Thomas, ũgũtũhe amba twĩkĩre 10 warm up, and then nĩgetha tũhote kuuga ũhoro wĩgiĩ spotting ya athuri. So what happens, wambui, nĩ ũrona tũgĩka mazoezi maya no mwaka tũingĩrie kĩndũ kĩetwo warm up. Ndũngĩũka wĩingĩrĩte nĩ ũndũ wa injuries, na twambia na weight nini. No rĩu we tondũ kĩrĩ weka weight ta ĩno, ũngĩambia Ti atĩ. one, Ũyũ areka tarĩ kũbucia kwa ritho. Two, nĩ kahũthũ harĩ we gaka. So nona wambui kĩrĩa ciake ciĩ thĩ, heels ndaroa heels. Andũ arĩa mekaga squat makoya heels ũguo makoragwo na weak kĩrĩa twĩtagwo tũsquimbe, tũtwĩtaga na tũsquimbe, na Gĩkũyũ. Tũrĩrĩ. Tũte Ĩ, tũ ya tũkoragwo twĩ weak. Aya. Ũnjĩtage kaingĩ gũkũ. Now ehe, rĩu rĩ, ndĩrenda gũkuonia ũrĩa ũmũ support. Ũngĩ support mũndũ kana na hĩndĩ ĩyo ĩna weight nditũ. Ũkwenda ndũgame kũ? Rũgamo harĩa ũkũnyona wega ona ũthome. So ũthiaga ũmũspotaga haha ũguo, nona? So mũgathiĩ thĩ nake, tũthiĩ thĩ kahora, all the way down, all the way down, all the way down, then mũgoka nake igũrũ. Yes, no ti tũkorwo ũkĩmũteithia, ũkorwo ũkĩmũnyitĩrĩra in case ũkamũhe push nini. Tũthiĩ rĩngĩ. Ĩno nĩyo spotting ĩbataire gũkorwo ya Aya. Ya. Mũtigĩthiĩ cigana tũgũtarĩre? Ya, tũthiĩ 5. 20. 20 nĩ nini to 10. ti nditũ. Aya, twende. Aya, 1. Up, one. So nona hapo ndĩrathirie ngathi Two. nake. Two. 3. Three. 4. Four. Wambui, nona njĩkĩrĩte moko haha? 5, yes. Nginya niĩ ndamũgĩrie ndangĩthi na thĩ, nona? Aha. Yes. 6. In case ĩngĩrema, tondũ nĩ ĩremaga. 7, 8, 9. Nine. And the last 10. one? We. 10. Good. Ũmenye tũrarora safety ya gym. Twĩrirwo kuma ũgĩũka nĩ maroraga marũa maku, ndũgakorwo he maũndũ ndagĩtarĩ akũgirĩtie. Aha. Ah, ehe, nĩguo twĩrire. Ũtwĩrire nĩ mũndũ medical check up no mũhaka akorwo na ndagĩtarĩ, tondũ hihi ta rĩngĩ he mũndũ unĩkire guoko ndagoke gũkũ, akorwo no mwaka ona ni menye guoko kũu kunĩkĩte atĩa, gũikarĩte atĩa, gũthondeketwo atĩa, nĩ movement irĩkũ itabataire na nĩ ha. Rĩu twĩna Thomas, twĩna Alice, twĩna Josiah. Tũgũka gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ oro rĩu, kahinda gatarĩ kũraya. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Association of Real Estate Stakeholders. Njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Care. Tũrĩ na mũgũnda tũrendia matu 140,000, tũhũrĩre thimũ ĩno. Rĩtwa makwa nĩ Kerũ wa Kamau, Big Block Properties. Twĩna project imwe ĩtagwo Fedha Estate harĩa Makutano, tũramendia ciringi 900,000. Njĩtagwo Bernard wa Golden Green Properties Limited. Tũkũmwenderia mũgũnda wĩna nyuki, tũrawĩta Silver Springs Phase 6, tũrendia na ciringi 575,000. Tagwo Njenga, mũrũgamĩrĩri Marwega Company Limited. Raithi itũ ya mĩgũnda nĩ kuma 200,000 nginya 350. Ndũkagũre mũgũnda kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ memba wa lesa. Ũngĩenda gũconfirm ũkũhũra 0742 23 23 23. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ: President Ruto kũrũgamia wĩra Swarup Mishra, mwanjĩrĩria wa thibitarĩ wa Medihill. Atongoria a kanitha gũtetia wathani mũũru, ungumania na ũitangi. Andũ erĩ Gatanga mararigitwo thutha wa kũrĩa nyama ndwaru, rĩrĩ 91 marĩkĩtie kũrigitwo. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya mũthiũrũrũko wa barabara ũtonekaga Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Imperial College of Medical and Health Sciences, ithuĩ nĩthuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku nginyagia rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ thĩinĩ wa kothi ya ũrigitani, Applied Sciences, Health Records, Human Dietetics, Clinical Medicine and Surgery na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Cerera www.icmhs.co.ke kana ũhũre 0719 223 223. Intake ya mĩno ĩrathiĩ na mbere. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Cerera the Nairobi Hospital nĩ ũndũ wa ũrigiti wa gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. Twĩna marĩgĩtarĩ na nurses mohĩgĩrĩire makĩria ma 650 arĩa makũheaga motungata ma mwanya matangĩringithanio, hamwe na biplane cath lab ya mbere, ũrigiti wa ngoro na nerves. Oho nĩ tũheanaga motungata ma gũcenjia higo na thogora mũbacĩrĩre, motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma CT na MRI marĩa marakuruhania AI na brachytherapy ya kansa ya mũthiori. Centers citũ ithathatũ cia outpatient citigagĩrĩra nĩ waheo ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtegũtangĩka. Hũra thimũ 0703 082 000. The Nairobi Hospital, healthcare with a difference. Jumamothi nĩ tarĩki 19 mweri ũyũ. Arĩria ngoro cianyu na meciria, mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Jesu rĩ, anyitwo rĩ, nĩ aherithirio mũno, na araherithirio mũherithirie wa criminal, notorious Criminal, mundu uria mwihia muno, mundu uria muru piu. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Jesu ndakuire tu gĩkuũ kĩa harĩa mũtharaba-inĩ, aca, Jesu akuire gĩkuũ spiritual. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ladies and gentlemen, boys and girls, Dokudonjo Kudunda. Why you tell another person waiting? I tell you, I always like to say the truth, I shame the devil. I know they for that kind level, cause I no get time for the people wait to the uru bolenu. Thinking out the box. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Tabarĩra ya wathire kũ? Njiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya mwa mĩthenya Ngai nĩakamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ, ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria makwa, ingĩmũria o harĩa arĩ acoke mũciĩ, aciari mena bata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Twacokereria gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ na twĩ gym ya ũranjĩra ndũrĩ ũrandirikania gym ĩretwo Mega Gym Fitness Center. Na tũreka tabarĩra ĩgemaine na safety, ũgitĩri waku. Mũndũ ũmwe ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo atagĩka mazoezi nĩ mũndũ ya ICU peke yake. Yeah. So kĩndũ kĩa mbere mazoezi rĩ kĩrĩa magĩrĩire rĩ condition ĩrĩa wĩna wa mbũi rĩ nĩyo ĩbata gũkorwo ĩ monitored. Tarĩu niĩ no ũkore ngĩka mazoezi ndĩ nyiki kũringana na gĩkĩro kĩrĩa ndĩramenya ndingĩhota ndingĩka hatarĩ mũndũ tondũ ndingĩka makĩria hatarĩ mũndũ nĩ ngũgĩa na macũngĩrĩro no makorwo matarĩ mega onokorwo ndĩ ndũkoragwo wĩ certain. So mũndũ ũtarĩ mũndũ ya ICU nĩwe ũtangĩka mazoezi. Nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Mwĩrĩ wa mũndũ ũmbĩtwo no mwaka ũmove, either wĩ wheelchair-inĩ, either no ũkĩheirwo ĩrĩa ĩtagwo bed rest. Unaona bed rest no ũrĩkiuma. Ona rĩu ngĩna client wakwa ndaiguire hwaĩ-inĩ tuma nake na ngĩigua hwaĩ-inĩ nĩ gũkire ngemi 5 nĩ ciugirwo. So nĩ kũringanaga na individuality na fitness ya mũndũ. Ta rĩu Alice akoretwo e gym, ndũngiuga atĩ tondũ Ngai amũtanahera akĩohe nda ũkiuge atĩ oha nda nĩ kwamba gũthiĩ. Nĩ ũndũ nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wake athiaga na kaũndũ kau nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ akaigua nĩ aremerwo kana hĩndĩ ĩrĩa kahinda kau gakinya. So nĩ kũringana na mũndũ mwene. Nĩ kĩrĩa kĩatũma njuge ta rĩu mũndũ wa asthma rĩ, ũkorwo wĩ asthmatic rĩ, he environment ĩrĩa ũhotaga gũkorwo ũrĩ ũgĩka mazoezi. Okorwo nĩ handũ humid, ũbataire gũkorwo he handũ humid, handũ hatarĩ na air circulation na tũmaũndũ tũingĩ. Okorwo nĩ na lazima ũkue na inhaler, icio rĩu nĩ precautions iria tũkoragwo nacio. Na nĩkĩo ngũkwĩra waihũria fomu ĩyo nĩ tũmenyaga kĩrĩa ĩnakĩo nĩgetha inhaler yaku rĩ ngakorwo ngĩmenya ĩhana ĩha na ũhũthagĩra inhaler mũthemba ũrĩkũ, tũmaũndũ ta tũu. Koguo rĩ mũndũ wĩ ICU no ũtangĩhũthĩra ũtangĩthiĩ mazoezi. Kĩrĩa gĩkĩte andũ amwe nĩ makoragwo me much monitored gũkĩra arĩa angĩ. Yes. Okay. Haya tugire mũndũ e mũciĩ. Ĩĩ, angĩkorwo ndũngĩhota gwĩka nyamũ ĩyo tũgwĩkaga haha tondũ rĩngĩ ona ndũkĩrĩ na indo icio nĩkĩ ũngĩka nakĩo? Twoka tuge atĩrĩrĩ, no tũkorwo na ũndũ ũngĩ ũngĩka wĩ mũciĩ na ũkorwo Na effect ĩyo ta ĩyo nĩguo tũreka nyamũ ĩtagwo sumo scoot. Sumo scoot rĩ, nĩ no woe kĩmũtũngi ũgathiĩ nakĩo thĩ ũguo, ũgacoka ũguo. Ũrĩa tũkĩihũragia mũthanga. Ĩ, one ona kĩa maĩ, ũgathiĩ thĩ ũgacoka ũguo. Na rĩu rĩ, nĩguo arĩcia gwĩka atũhe 15 tũthiĩte. Aya, so icio nĩ kilo 30, so nĩ possible no woe. Atũthiĩ, 1, 2, go. 1, 2. Tuge tũkũdeal na big muscles. Heuma na mwanake tuma nake etagwo Thomas, no agũka haha twĩke nake. Ũbataire kũrĩa irio njega, tondũ kũrĩa irio njega nĩ kuga atĩ a proper diet. Nĩ batiĩ kũrĩtano ka gym? Ya ithaa rĩmwe mbere, nĩgetha ũkorwo at least nda yahurũka, wa relax, irio ciathiĩ system-inĩ. Wauma rĩ, ũbataire kũnina another, ũbataire kũrĩa kĩndũ light light nĩgetha ũthiĩ he main meal. Nĩ ta kuga atĩa? No kũrĩ andũ maugaga protein shakes, makanyua protein shakes. Kũrĩ andũ marĩaga matunda, then metereire the main meal. No rĩu rĩ, kũrĩ andũ makĩkaga o kienyeji, mũndũ akauma agathiĩ, rĩngĩ ndauma na mbeca tuge ona cia kũgũra matunda macio, wĩna gĩtheri mũciĩ na kĩna mboco, ũgathiĩ ũkagũra gĩtheri na mboco story na ũkanyua karia oko kwĩnako. Hena mwanake wĩtagwo Thomas, nĩwe ũgũka haha oke atuonie chest, ũthomithanie chest ũrĩa yoyagwo, ũrĩa ũbataire kuoya. So chest press ta 12. Yeah. Tũthiĩ. Give me two. Nĩguo nguga atĩ Wambũi, weight ĩno ĩngĩkorwo ĩ nditũ mũno rĩ, na ndĩohetwo gũkũ rĩ, ona nĩ ĩgũgũita. Na ĩngiuma ĩkũhũraga gĩthũri na no ĩgũbathũre. Ta rĩu rĩ, haha ndingĩkorwo njĩkĩrĩte 80, 40, 40 plus ĩyo nĩ 100. Arabu weight ĩyo yume, ona nĩ ĩgũgũita. Kana ĩgwatũre gĩthũri. Yes. Aya, out. Sa, na rĩu ũngĩrora nginya cuma ĩno ũrĩa yakĩtwo, ĩno bar, tũciĩtaga barbell. Ũngĩrora ũrĩa yakĩtwo Wambũi, barbell ĩno nĩ ĩkoragwo na rings. Ici marks ikoragwo igũkuonia harĩa wabata gũkorwo ũkĩnyita barbell nĩgetha ũkorwo na angle njega, na nĩgetha okorwo nĩ chest press rĩ, kũrĩ andũ mamĩrehagĩra haha, kũrĩ andũ mamĩrehagĩra haha, no ũbatare kũmĩrehera haha gatagatĩ ga gĩthũri. Wanyita? Ici rings ikoragwo igĩkũhe harĩa marks nĩgetha ũkahota kũbalance weight ĩyo. Yes. Rĩu ĩ, ndĩrenda o ndikũmongera, tũkũndiluo nayo. Ũngwenda atĩrĩrĩ Wambũi, tuone andũ mũndũ ũspotaga mũndũ atĩa agĩka chest press. Tondũ twauga atĩrĩrĩ, ũspotaga mũndũ tondũ weight ĩyo nĩ nditũ na nĩ ũrenda ũmũteithĩrĩrie nĩgetha muscle ici build hinya wa kũhota kũinua, kuoya weight ĩyo rĩngĩ e wiki. So ndũngĩũka haha ũspotage mũndũ. Wambũi nĩ ũrakĩona weight ĩno nĩ ya 100 na wĩ haha nĩ ũrageria gũspot mũndũ na weight ĩyo nĩ yarega gũthiĩ. Koguo weight ĩyo ndĩkuma, no kũmwatũra ĩkũmwatũra gĩthũri kana ona we mwenyewe ĩkũumize. So ũbataire gũcoka thutha, na wacoka thutha rĩ, ũbataire gũkorwo wĩ hakuhĩ nake, nĩwona? Nĩgetha athiĩ thĩ rĩ, kaingĩ tũrekaga mathiĩ thĩ me wiki, ũkamũteithia gũka igũrũ. Ũkĩmũteithia gũka igũrũ Wambũi rĩ, ti atĩ ũkoragwo ũkĩoya weight atĩ ũkoya nake ũguo, aca, ndabatarwo nake gwĩkĩra weight nene araremwo nĩ kuoya, abatarwo gũkorwo ũkĩmũhe ta 10% ya kũmũteithia, na nĩkĩo wonaga ona andũ aingĩ manyitagĩrĩra, no manyite ũguo, atwara thĩ rĩ, ũkarehe. Aya, angĩkorwo weight nĩ nditũ mũno na nĩ ũretigĩra atĩ ũngĩmũspot ũũ no yage gũcoka aspotagwo ta ũrĩa tũgwĩkaga deadlift hĩndĩ ĩyo, ĩno nĩ weight nditũ mũno, nĩ ũkũhota atĩ ona ĩngĩrega gũthiĩ nĩ ũkũhota kũmĩcokia we mwene. Wanyita? Aya, wakinya hau rĩ, akĩiga weight ĩyo rĩ, ũbataire gũka nake. Rĩu tũgũthiĩ treadmill-inĩ, na treadmill rĩ, tũkũ deal na safety. Ithe ndũkĩramenya Wambũi thikũ ici andũ nyũmba andũ nĩ makĩgĩire ici kaingĩ rĩ, ici kaingĩ ikoragwo ciĩ commercial na kwĩna tũdomestic twĩho twĩna raithi, so tũkũrora safety wa Wambũi. Wambũi takinyanga treadmill ĩno, na nĩ njũĩ ndũkĩrĩ mũgeni mũno Nayo. Nayo, yes. Nyamũ ĩno ũrĩa yakĩtwo rĩ, ĩna program nyingĩ mũno. Nĩkĩo ũrona kwĩna manual, fat burn, cardio, training zone na nyingĩ ciĩho. No kĩndũ gĩa bata harĩ nyamũ ĩno mũno rĩ, nĩ nyamũ ĩtagwo fitness test. Ĩna fitness test atĩ ndingĩenda gũgwĩkithia fitness yaku, level yaku, nĩgetha menye your heart rate. Nginya kiro? Aca. Oh, Heart rate. Twambe tũrore heart rate. So hena fitness, hena fitness test nĩ ĩno, no rĩu ĩcetaga na tũtingĩmĩka thaa ici tondũ ĩgũceti na ndagĩka nyingĩ nĩgetha ĩkũhe maumĩrĩra hau mbere, so na nĩ tũtikĩrĩ na mahinda. No program ici cia Wambũi rĩ, niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩ njega, no treadmill ĩno ũngĩũka ũrũgame ũguo ũteke ũndũ, gũtirĩ ũndũ ĩngĩcenjia, onawe ndũngĩcenjia. Kwa kĩndũ gĩa bata nĩkĩ, tigaga kũrora atĩ nini mimi nafanyanga fat burn, atĩ tondũ nĩwaigua hena maguta maracinwo. Gũcina maguta nĩwe no ũthiĩ barabara ũteng'ere na ũcine maguta ũkĩra mũndũ ũkire wekĩra nyamũ ĩno ĩretwo fat burn, nona. So factor nĩ kĩ? Factor nĩ input ĩrĩa ũrekĩra he macini ĩno. Aya, ũngĩ agathiĩ akagũra kĩmacini ta rĩu ici rĩ ciumaga 1.5, ũkagũra macini ya 1.5 atĩ nĩ ũndũ wa class, na woka gwaku ona ndũka lose weight. Ũngĩ rĩ, agakorwo arũgana na kamũkanda mabrika mabrika na aka lose weight, tondũ ti nyamũ ĩno factor, you are the factor. Koguo no ũkore mũndũ ũgũrĩte karĩa kanini ga 50 na nĩ a lose weight gũgũkĩra, no ũkore mũndũ wĩkaga na ithuĩ studio na nĩ a lose weight gũgũkĩra. This is not a factor, you are the factor. Kanyamũ gaka ũrĩa gakĩtwo rĩ, nona ĩno ĩtagwo stop. Stop ĩno, ũngĩkorwo ũteng'erete mũno rĩ, nonaga andũ makĩgwa nyamũ-inĩ ĩno, ũhinyaga kanyamũ gaka ũguo ĩkarũgama. Haya, angĩkorwo ndũrĩ na kĩrĩa rĩ, ĩno nĩ pegi. Pegi ĩno rĩ, wĩkagĩra handũ ta hau Wambũi, na rĩu andũ arĩa mokĩte gym nĩ tũmaheaga ĩno, ũkamĩrũmithia nguo-inĩ nĩgetha nyamũ ĩno ĩngĩkorwo nĩ ĩrathiĩ rĩ, nĩwonaga andũ magĩikio Ona tũtiambĩrĩrie, tũmĩambie. Ĩĩ, andũ magĩikio makagũthithanio na kũu nĩ treadmill, the quick start. Magũthithanio nĩ treadmill rĩ, matikoragwo mekĩte nyamũ ĩno, koguo gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩrũgama. Nĩ yambia. Nona yambia. Yes. Tuge reke tuongerera speed kanini tu. Ongerera. Reke tuongerera speed kamu kanini tu. Nona nyamũ ĩno ĩngĩthiĩ ĩhane ta ĩgũkũgũithia rĩ, wĩna safety pin ĩno rĩ, safety pin ĩno nĩ kuma yuma. Oh, nice. Nona na no agĩthitũka hanini, no ti kũgũa. Aca, ti kũgũa. Nĩ safety pin yauma ya kũgitĩra kumania angĩkorwo nyamũ ĩyo nĩ ĩgũteng'erete mũno na ndũngĩhota kũhinya haha, rĩu nĩ yakũhe at least nĩ ya tondũ ĩno nĩ thitima, na rĩu ndũngĩrĩthi kũhoreria switch ĩno na ndĩrũgamaga. Na mũcibi ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ dangerous mũno, tondũ ona andũ arĩa tugire maũndũ ma safety, ona angĩkorwo wĩ gym na nĩ ũhetwo wĩra wa gũthambia treadmill, ndũbataire gũthambia treadmill tondũ ndũkorwa thithino nĩ ĩgĩitĩkĩte haha. Ndũbataire gũthambia treadmill mũcibi ũcio ũgĩthiĩ, tondũ no ũgũteme. Andũ aingĩ manatemwo kĩara gĩkagwo thĩ harĩa mũcibi ũcio. Koguo ũbataire ũkamĩthambia, ũgatũma ĩthiĩ, ũkamĩthambia, ũgatũma ĩthiĩ. Nĩ wakĩigua? Ah, ũndũ ũngĩ wa mbui. Yes. Ĩĩ, nĩ treadmill. Nona treadmill ĩno ũguo ĩrathiĩ, ĩno nĩ force ĩroka na gũkũ. Nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria maru rĩ, ũbataire ndũhote kũiga kũgũrũ mũno hau thĩ, ũbataire gwĩka ihenya ihenya. Ũguo. Yes, nĩgetha ũtige gũkorwo na gũ create impact ĩyo maru. Treadmill ndĩgakorwo wĩnayo nyũmba kana wĩnayo wĩra-inĩ, no macũngĩrĩra nĩ ĩgakũhe thĩna wa maru. Nĩ ũndũ wa impact ĩyo ũreka. Okay. Ũthiĩ rĩu ta ũguo ihenya. Ũgathiĩ ihenya kũmĩkĩra. Yes. Alright. Then ũndũ ũngĩ wĩho, nĩ harĩ incline. Ndũbataire Tarĩu treadmill ũtarathima heart rate ndũbataga kũmenyita ũguo. Batie kũnyita kũ? Kũhota gũthiĩ a normal running style or walking. Ona ũgatengateng'era hanini. Nĩ ndũigua ũrĩa gekeka. Ũmũthĩ ndete kiro cigana? Tuge ĩno wate 1.5. Peke yake na wĩra ũcio wothe. Haya, mwĩroreri, tũririkanie kũrĩa gym rĩ. Gym ĩkoragwo Chambers Road, Mega Gym Fitness Center. See you. See you. Bye bye. Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Benthan market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũragũrire project ĩno ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na rĩu tũramũrehera phase 4. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emali ĩthiĩte Kĩmana. Tũrakwenderia na thogora wa 175,000 wagũra kashi na wagũra na installment nĩ 195,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndũkariganĩrwo twĩna mĩgũnda ĩngĩ kũndũ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matuu na Makũyũ mana.